Atiriri, keep your nails short. Thutha thikũ 14 wakora nĩ matuĩka tũmĩnyoo makaingĩra thĩinĩ wa bloodstream makaingĩra thĩinĩ wa mahũri maku nĩ organism cigrowaga kana irakũra thĩinĩ wa nda yaku koguo nĩ irĩaga na ikanyua kĩrĩa ũrĩaga ũgayanaga na mĩnyoo ĩno. Oho kũringana na ndagĩtarĩ Ngesho mũtaaramu wa mĩrimũ ya nda mũndũ angĩikara ihinda iraya atekũnyua ndawa cia mĩnyoo uyu ni ugwati munene hari ugima wa mwiri. Turamso gukora kunya munokora mundu agithwa gukora mundu ithire kurire agiatuma ithukuro kerwe na araje yake ndari amenyeka thina uri kwena guke ni akwira ndagitari ginya ngothi yako ari ni rathita muno nero ndiracaina wega no naka uthitireire ni roneka ni udafa gukorora rire minyo yagia access guthi thini wa cardiovascular system kana ngoro-ini ri kana thini wa githuri ri murwaru ucio ni agia na complications ta cia mirimu ya githuri amwe ni gukorora gutinda kihaya na gukorora gitarauma ndani iratura ukaigua irakunyita ukaigua kiru gia guta mukonyo-ini gigakurekia mundu wina minyo ni agia na kindu gitagwo keiria ngoro ni kiria wiguaga ndurenda kuria irio na riria wajia guciria ri ukaigua mata marauma na kanua na ndurenda guciria ukahuna ona utaninite irio iria wikiritwo waira ukahuthiriria thina ucio wathi na mbere uthiete ukoraga mundu ni wa complicate makiri no mia treatment cia menyo eno kuma tepo pino laudo mu cio the treatment cia cio tofauti tikuga twathi hari wa meria gatakhare getawa gai busy beda zona cio cingi cio the ciko nyingi muno cia menyo tikuga ate mundu wina thina ucio gaita miaka mingi authi anywa gataka ka single dose karia kamwe akorwe mundu wa kawaida ni agodu kurada gitari za kutembea tele muri akunywa ndawa cigana kwina treatment cia menyo nginya cithiaga wiki 3 makiuga ati uyu ni undu ucokaga kurehera andu mirimu iria iriaga mundu o kahora ikimuhuhaga na yehiriria. Na ukirora mbica ĩrĩa ndironania haha ri mbica ĩno ironania mĩnyoo ĩingĩrĩte thĩinĩ wa brain tissue no ria koragwo ehana koguo riu igakorwo igikurehera kurio ni kiongo no ununuhe no ikorwo kiigua thiurura andu aingi makuo mukora mathi meko postmortem ni identify ona kiro na menyo ri ini yake yana ni hete mure ihurite menyo thini menyo yake na kitharo kaji kuhinga mikiha yake ya thakame ni yake ri kuna obstruction thini wada akora mundu ari aginya wiki atari athikioro tondu ni ukinya handu kwage na obstruction ya kioro ya kwa ile cia kustirathi na wale maruru magada magiciria ni minyo tega matu igiugayo ni myth tikaige ndikoragwo i minyo ndagukorwo kiruru mari na ndatwari uhoro wa digestive system tho andu aingi makiugaga nda heire ita ugituthira na ni hari mara minyo ni gutumogia discomfort ciana ugo ni gutuma wihure nda gas kile kirurumaga ni gas gukorwo atiriri ugura mara maku ni spiral ni ta mefere ta ukamfurethia kuja kujitwo mara magithia irio ni megaruraga in the process ya guikurukia irio hau neho wigua ta ndera ruruma irio cigiukare cirakora stiganete hahena irio hahena rĩera no menyerera tigikara irio citigika iguru wa gas no cirenda kweheria gas iyo cioka cinyitane na irio ingi cikanjiria gucokia gas na ukaigua tari menyo iragithagara kuhunda no tikuga ati mundu agurumaga jati menyo na waria monaga ta mahenio thutha wa kunyua ndawa ya menyo na maga kumiona thutha wa guthii kahinda kanene tena akora mundu athi kioro ukairwo ena menyo 50 wito ne digana hemwe cukuru mu athi kioro makiria ma menyo igana rimwe nda makire muno tonda ndathire kioro ngitana ndiona undu ucio ti mwega no the story mundu macenjirie mundu wa cenjirie tene mundu heagwo ndawa cia kuruta cia go expel thaisi mundu heagwo ndawa cia digest ugathie na kioro. Yes, watu kama hawa ni wenye minyoo imewaoga sana. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Jenga Wabui. Thank you muno Jenga Wabui ni ripoti hiyo Jenga. Na riu nigwenda aria maraturira mwandike hau karia mwena wa Facebook ria muico ndrenda we utwire ria muico we wanyuire ndawa ya minyoo kwariri na haria mwena wa SMS tugukorwo tugicithoma 2248 nigukorwo ngithoma ndumiriri cianyu tutanarikia mohoro maitu ma umuthi tigetha tumia ndara matanyuga ndawa cia minyoo no ni undu mohoro ucio tombe tukirie oro hanini nitugucokereria.